Tabarĩra ya Wathire Kũ na Inooro TV kiumia gĩkĩ twerekeire itũũra-inĩ rĩa Matara nĩ Gatũndũ ya Rũgongo kaunti-inĩ ya Kiambu kũrĩa mũtumia ti Beatrice Wairimũ wa Karanja atũire arĩ na maithori thutha wa mũriũ wake kũra na njĩra ĩrĩ na kĩriga. Ĩno nĩ tabarĩra ya Wathire Kũ na Inooro TV na niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Beatrice Wairimũ wa Karanja nĩwe ũtũnyitĩte ũgeni mũciĩ-inĩ ũyũ akĩenda tũmũteithĩrĩrie kwanĩrĩra kũra kwa mũriũ wake Joshua Mwangi. Joshua aarĩ ũmwe wa ciana mũgwanja cia maitũ ũyũ na nĩwe wathamirie maitũ kuma itũra rĩa Kandara kaunti-inĩ ya Murang'a na kũmũrehe itũra-inĩ rĩrĩ rĩa Matara Gatũndũ. Njĩtagwo Beatrice Wairimu wa Karanja, kuma ngĩũka gũkũ ndaumire Kandara haha harĩa Kĩbereke, ndĩ wa ciana mũgwanja akwa akwa na kũrĩa ndaikĩte mũgũnda wakwa ũkĩendio nĩ baba wa mũthuri. Rĩu marĩkia kwendia niĩ ngĩaga handũ ngĩkiuma kuo na ciana ciakwa. Ona Joshua Mwangi hĩndĩ ĩyo ndakĩrĩ nake, agĩũka na gũkũ akĩambia gũtuĩra andũ macani. Rĩu haha ndokire 2016 mweri wa ĩrĩ, ndathika mũirĩtu ũcio wakwa ndoka na ciana na gũkũ. Rĩu nake Joshua Mwangi acokire kũra mweri wa 11 nĩguo rĩu marĩa marĩ ona mũtumia ũyũ ndĩ o haha, na nĩ mokaga mokaga mũno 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 ona nĩ moĩkaine gũkũ Matara wega mũno. Ĩ hihi Joshua Mwangi athire kũ? Mwangi akĩũranie mũtumia ũyũ nĩwe marĩ nake gwake mũciĩ, na rĩu niĩ mũtumia ngĩikara o haha rũcinĩ ngĩikara ngĩũria rĩu rĩ, Mwangi nĩkĩ atarahũrĩra thimũ na okagĩra anjũrĩtie mamu nĩ ũkĩrire, ngĩhũra yake ĩgĩkorwo ĩ mũteja, ngĩhũrĩra mũtumia akĩnjĩra niĩ ndĩ macani-inĩ tiga kũngia. Ngĩmũria wahana ũi wanjĩra ndige gũkũgia nĩkĩ mwana tũtirĩ na ũru nawe. Joshua ha ũndũ ndĩrahũra thimũ yake yatuĩka mũteja. Akĩnjĩra mũrũguo rĩ, hĩndĩ nĩguo nderirwo mũrũguo rĩ ndanakwĩra nĩ arathire. Kũ? Niĩ ndiũĩ na ndũkanjũrie. Ngĩkĩmwĩra mwana reke njĩke ũguo ĩ, hinge nyũmba njũke ĩ nĩngũoya nduthi haha kambĩ njũke ĩ, ũkĩnjĩre kĩ? Kũrĩa Mwangi athire. Niĩ ndoire, akĩnjĩra niĩ ndũkũngora nĩ ndĩrathiĩ kanitha-inĩ. Ngĩkĩmuona ũgĩthiaga kanitha-inĩ, niĩ nĩ ngũka nĩgetha ũkĩhe ũhoro ũcio wega tũikarĩte thĩ. Niĩ ndiakĩmũkorire gwake, niĩ ndoire nduthi na ngĩikũrũka gwake na ndiamũkorire. Ndakorire nĩ athire na nĩ kwaurĩte gũkũ nĩ gũikaraga gũkiuraga. Ndakorire kobo i hau iria auma nacio macani na macani naita hau center. No ndarĩ hakuhĩ. Niĩ ngĩgĩikara hau tũgĩikara na mwene nduthi ngĩmwĩra rĩu ũndũ nĩ ndĩragũtera wĩra rĩ, reke twambate. Tũkĩambata. Niĩ gũka rĩ, ngĩkĩũrĩria haha kambĩ kana nĩ onekete ngĩrwo aca. Rĩu koguo Mwangi orire 2016 mweri wa 11, mweri 5. Ũndũ mũthenya ũcio niĩ niĩ nderirire thiĩ kwĩ mũtumia ũcio nĩgetha akĩnjĩre anjĩrire mwana nĩ orire agĩthiĩ kũ na na nĩ mũndũ ũikaraga akĩhũragĩra thimũ na ndanahũra. Rĩu koguo niĩ Mwangi ndingĩheana orire na nguo ihana atĩa, kana orire atĩa, mũtumia ũcio nĩ njugaga na nĩkĩo ona ndoete magũrũ ngakĩmũtwara nginya ngahũrĩra cibũ, ngahũrĩra headman wa gũkũ, makĩhe marũa ngĩthiĩ kũrĩa gwa CID. Mũtumia ũcio niĩ ndakinya gwa CID ndokire. Acokire kuga agoka we Monday. Niĩ thiĩte gatano akiuga agoka Monday. Rĩu nĩguo ndakĩũria atĩ ndĩtinda gũkũ niĩ na niĩ ndĩna ruo. Niĩ ndiakĩregire gũthiĩ hĩndĩ ĩyo Monday ĩyo nĩndagĩthire. We mwene acokire kuga we ndoĩ kũrĩa athire. Ũreri-inĩ wa ciana ciaku-rĩ, ũngiuga Mwangi arĩ mwana ũhana atĩa? Mwangi arĩ mwana wa bata mũno ũndũ ona niĩ ndoya magũrũ ndatwara makorobia rĩngĩ Nairobi, Marigiti kana Gĩkomba kana Thĩka. Ũndũ ithuĩ twĩkandaga tũthiaga Thĩka. Niĩ ndatwara Mwangi ndĩkora arugĩire ciana icio nini, aya angĩ me thukuru. Mwangi arĩ mwana wa bata mũno, ona wona hakiri ciakwa ikomaga harĩ we, nĩ gũkorwo arĩ mwana wa bata, ndarĩ arekereria ciana cia nyina. Rĩrĩa kambĩrĩirie gwĩthũkũmĩra, ũrĩa kamwana kambagĩrĩria gũthiaga handũ gakaheo kabarũa, Mwangi ndangĩahutirie ciringi itakinyĩte. Oke anjĩre mami nĩ njĩtue nĩ cũcũ ng'ania kana nĩ tata ng'ania ĩ, ngagũra kĩndũ, ngakora nĩ agũrĩire ciana cia nyina kĩndũ, kana akaiga mbeca icio agoka akanengera. Rĩu niĩ nĩkĩo ũranyona ndĩna kĩeha, ndũrĩte na kĩeha ngĩrwara nginya pressure nĩ ũndũ wa mwana ũyũ. Mwangi nĩ twaikaranirie wega ũndũ ũrĩa twĩgathika mwarĩ wa nyina akua mweri wa ĩrĩ. Ona ciana tũkĩhingũrithia, ngĩhingũrithia haha Mĩũgũ, twamũhingũrithirie na mbeca cia Mwangi na cia ciana ici ingĩ magĩcokanĩria mbeca tũgĩkĩrĩhĩra ciana cukuru. Ĩ rĩrĩa werorera mbica ciake-rĩ, nĩ kaũndũ karĩkũ gagũkagĩra meciria-inĩ? Niĩ ndĩraga nginya ngaremwo nĩ kũrĩa, mũthenya ũcio ndirĩaga, niĩ ndirĩaga ndona mbica ĩno ya Joshua, ona wona ngĩikara nacio ngacirutithia, niĩ ndirĩaga ndona mbica ĩno, njũragia Ngai, Mwathani Mwangi ndũndehere biũ biũ kũna. Nĩwona ona ta rĩu kiumia kĩngĩ ndĩrarĩ Thĩka ngĩthiĩ nakũu Kandara, kwĩ my brother ũcio waigua mũrwaru wĩ medical, ũthire medical, ngĩona mwanake mũkũrinũ, ndamumire thutha nginya ngĩona nĩ ahiũhire mũno na ndiahota kũhiũha, ngĩtũma mwanake ũngĩ ngĩmwĩra ta hiũha ũnjĩre mwanake ũyũ mũkũrinũ arũgame, ũndũ onete tarĩ Joshua. Ndauga akorwo nĩwe rũgendo rũu kũrĩa ndĩrathiĩ no gũtĩra tũcoke nake na gũkũ. Rĩu koguo ona ngĩthiĩ na njĩra ũguo nĩ njiguaga ndĩna ũndũ mũnene mũno ngoro-inĩ yakwa na ngaigua ngĩnyotera mwana ũcio wakwa kuonana nake ũguo. Na thutha wa Mwangi kũra-rĩ, nĩ makinya marĩkũ watacũkirie nĩguo kũmwetha? Niĩ nĩ ndĩmwethete nginya mocarĩ, nĩ thiĩte nginya ha nginya ha. Mwangi ngerwo nĩonekete Naivasha, ngathiĩ Naivasha ngatinda kũu, ngathiĩ Naikuru ngatinda kũu, ndirĩ handũ itakinyĩte niĩ, niĩ ndirĩ handũ itathiĩte, nĩ njitangĩte mbeca nyingĩ mũno. Na ndĩrera Ngai nĩ thengiũ arathime mwana ũrĩa, ũndũ rĩrĩa ndathire ndarĩrĩra hau hake agĩcoka akĩnjũria nĩkĩ cũcũ, ngĩkĩmũtarĩria anjĩrire reke hinge nduka tũthiĩ. Njiguaga Thĩka kwĩ kĩrĩa kwĩ wabici ya Inooro ĩ, ngoria mũirĩtu mũrata mũtumia mũrata wakwa ĩ, atuonia tũthiĩ. Nĩguo rĩu no wĩra wake ahingire na nĩ mũndũ wĩna wĩra wake no kũhinga ahingire. Niĩ ndiacokire na gũkũ ũrĩa ndatariĩ. No no ngari no akĩnjĩra wĩna mbeca, ndetire mũtumia wĩ hau wa M-Pesa, ngĩmwĩra Wacikũ ĩ nengera 500. Akĩnjĩra nĩ make cũcũ, nake nĩ akĩũĩ ũhoro ũcio. Niĩ ndihithaga nĩ andũ aingĩ mũno moĩ ũhoro ũcio wa Joshua. Ngĩkĩmwĩra ndathiĩ ndathiĩ, akĩnjĩra ke, ona ndanjokeirie rĩngĩ, nake ũyũ nake ahinga wĩra wake tũkĩhaicĩra ngari o hau na tũgĩgĩthiĩ. Nĩguo twathire kũu kwa Inooro, nĩguo rĩu twakorire mũthuri mwega mũno, twamũtarĩirie agĩtũhe namba yaku. Ĩ hihi maitũ nĩ ũiguaga ithenya rĩa Mwangi mũtũrĩre-inĩ waku? Rĩu reke ngwĩre ona korwo marĩ 10 ũmwehere na ti gũkua kua wathika. Rĩu ngĩthiĩ kwa mwana ũcio Lucy Njoki ndathikire haha nyina ciana icio, ũcio nĩ njiguaga ngoro yakwa nĩ yaiganĩire, o nĩ njũĩ harĩa ndamũigire. Rĩu Mwangi niĩ ndiathikire, ndiarwaririe, agĩkome haha Thĩka kana akome ha. Rĩu nĩwona rĩu nĩkĩo njiguaga he ithenya inene mũno rĩ ngoro-inĩ yakwa. Ithenya inene rĩ ngoro-inĩ yakwa njiguaga ruo, njiguaga ruo biũ nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Tondũ kwĩ handũ mũndũ angĩkũhutia ũigue biũ mũndũ ũcio nĩ akũhutia handũ he ruo. Acio angĩ marĩ oho no rĩu Mwangi eherire nĩ njiguaga ndĩna ithenya inene ngoro-inĩ yakwa. Nayo thamiri yaku rĩ, ĩkwĩraga atĩ igũrũ rĩgiĩ Mwangi? Thamiri yakwa ĩnjĩraga Mwangi ndarĩ akua. Thamiri yakwa ĩnjĩraga ona Jesũ Kristo ngĩaria nake anjĩraga Mwangi ndarĩ akua nĩ gũikia aikirie akĩnjeherera. Nĩ ũndũ wakwa ũrĩa mwana ũcio ona atua macani gũkũ, hĩndĩ ĩyo mena kũu kĩanda atua macani ona hĩndĩ ĩyo arĩ gũkũ, Mwangi mbeca icio ndangĩhũthĩra atambĩte gũka kũnjĩra mami nĩkĩ gũtarĩ, nĩkĩ ũtarĩ nakĩo ngũgũrĩre, agatiga kũgũra irio ciothe. Ona nĩ eraga ciana cia nyina thiĩi metha-inĩ mũgathome agatiga amarugĩra ona hĩndĩ ĩyo twĩ haha. Mwangi ndĩna mwĩhoko nĩ aracoka na mũciĩ, ndĩna mwĩhoko na Ngai nĩ ndĩmwĩrĩte ũguo, Mwathani ihinda rĩrĩ Ngai ndũgetĩke Mwangi, Mwangi ndarĩ akua, Mwangi nĩ gũikia aikirie agĩthiĩ. Ndĩna mwĩhoko Mwangi nĩ aracoka mũciĩ. Joshua Mwangi harĩa hothe ũngĩkorwo ũrĩ, ũyũ nĩ maitũ wanyu Beatrice Wairimu wa Karanja hamwe na aikari a itũra rĩa Matara magĩkũria ũhũndũke na mũciĩ narĩ ngoro ya maitũ wanyu ĩcokwo nĩ thayũ. Ũguo mũkĩte rĩ, nĩ ũndũ wa Joshua Mwangi rĩ, in fact ona niĩ ingĩmũthaitha harĩa hothe angĩkorwo akĩigua riboti ĩno, nĩ ũndũ wa kũhonia cũcũ ngoro, eyumĩrie nĩgetha cũcũ acokwo nĩ thayũ na mũtũrĩre wake ũhote gũthiĩ na mbere. Koguo ingiuga Joshua o harĩa hothe ũrĩ, ririkana kwĩna kĩrĩro kĩna cũcũ na mami wanyu na kwĩna kĩrĩro kĩna bamĩrĩ yanyu nĩ ũndũ wathire na matiamenyire na kũrĩa wathire. Koguo o harĩa ũthĩ rĩ, wĩrute gũcoka na mũciĩ ũke nĩgetha ũmahonie. Joshua Mwangi, nĩ nyonete mbica yaku, cũcũ e thĩ mũno na nĩ arakũbatara mũno, na nĩ augaga we nĩwe warĩ mwana wake ũrĩa warĩ wa kĩgongona, na mũciari ona ingĩkorwo, ona angĩkorwo ena ciana ta 20, hena mwana wake ũrĩa amenyaga ũmũiguaga mũno, ũrĩa etaga agetĩka mũno, ona gũtuĩka ithuĩ twĩ ta aciari nĩ tũkiragĩra ũguo tũtikiumbũraga, no rĩu cũcũ nĩ akinyĩtwo nĩ hakwanĩrĩra, akaumbũra nginya ageta andũ a Inooro moke macuhundie. So ũke o harĩa hothe ũrĩ, kũu ũikarĩte, kũu wĩ kũu ũhitho-inĩ ũrĩ, ũnyite njĩra na ũcoke, tondũ nĩndaugĩte onakorwo Inooro rĩtigũka, ngũtwara cũcũ kinya Naroko. Kwĩna andũ matũraga na kũu gĩthaka marĩmaga nyanya, angĩ macinaga makara na maumĩraga gwatuka. So ndĩrerutĩire ngoro yakwa na mwĩrĩ na ngauga ona ngoro ngũkoma thĩ cũcũ agere ng'ong'o-inĩ wakwa nĩgetha ateithĩke mwana wake oneke, kana we akome thĩ niĩ ngere igũrũ rĩake nĩgetha nginye mwaki-inĩ nĩgetha mwana wake oneke. Ndĩrutĩire na njĩra o ciothe iria cikũhanĩka. Ingĩra Ngai nĩ thank you, ũndũ ti niĩ ti hinya wakwa kana ũgĩ wakwa, no no njĩre Ngai nĩ thank you nĩ ũndũ wa kũnjokeria Mwangi. Ndĩna acio angĩ akũrũ no Mwangi e ithenya inene mũno, ũndũ mũnene mũno anjĩkaga thĩinĩ wakwa niĩ. Na ingĩmuona rĩu niĩ ona pressure no ĩthire. O ta rĩu ndĩna ndawa nyuaga cia pressure na acaci. Kwa ihinda rĩracũnĩria mĩaka 10 rĩu, Beatrice Wairimũ wa Karanja atũire arĩ na maithori thutha wa mũriũ wake Joshua Mwangi kũra na njĩra ĩrĩ na kĩriga, ũndũ ũrĩa ũmũtũirie na maithori akĩmũhoya ahũndũke na mũciĩ. Ũngĩenda gũtũkinyĩra thĩinĩ wa tabarĩra ya Wathire Kũna Inooro TV, twandĩkĩre kũhĩtũkĩra namba ĩno ĩrĩ haha thĩinĩ wa gĩcicio gĩaku. Niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna.